Gĩtũmi kĩa mũini wĩ gatũ wa kũina nyĩmbo cia kũgoca Ngai John Apple kwĩruta muoyo finally nĩkĩamenyekana. Ũũ nĩ thutha wa namba nene ya Kenya aini ona arata ake gũtigwo na ciũria nyingĩ, oho na kĩmako kĩnene kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ, kuona John Apple mũthĩ wa ira atinda akĩandĩka ndũmĩrĩri cia kuga goodbye kwĩ mafans make mũtambo-inĩ wake wa Facebook. Ĩndĩ ndanakorwo agĩtarĩria kĩng'ang'a-inĩ mathĩna marĩa aragerera. According to people close to him, nĩmahithũrĩtie mũini ũyũ ararĩ na itanya rĩa gũtabania igongona rĩa music launch-inĩ ya nyĩmbo ciake. Oho nĩ ararĩ shoot rwĩmbo rwake rwerũ harĩa last weekend on Sunday he was performing kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Githurai 45. But very sad news, ũtukũ wa ira ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake itigĩtie andũ na maithori maingĩ marĩrĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya ndeto ĩno ya ruo thutha wa mũini John Apple kwĩruta muoyo na njĩra ya suicide mũciĩ kwao thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa erĩgĩte gwakĩra mami wao, na agĩtabania a big event ya housewarming party. Na thutha wa ũthuthuria gũtabanio nĩguo kũmenyekana gĩtũmi kĩa John Apple kwĩruta muoyo, rĩu ndeto ya kũmakania nĩ ithũrĩtio, na ndeto ici ciumanĩte na brother ya John Apple thutha wake kũrekereria screenshot ya mĩario ya John kũrĩ arata, messages na conversations cia mũtambo wake wa WhatsApp ikĩonania ndwari nguhĩ ya kĩmeciria ĩrĩa ĩragũmĩire John Apple in less than 2 days. Ũũ nĩ thutha wa kũnyitwo nĩ depression ya hi na hi kũrũmĩrĩra hathara nene ya kĩgĩna kĩa mbeca ciake ciothe through online scamming. As you can see, screenshot ici ikĩonania how mũirĩtu ũyũ Ruth wa Dubai recruited John Apple thĩinĩ wa biacara ĩno ya online, na John akĩingĩra box na gwĩkĩra mbeca ciake iria cirecirĩrio nĩ makĩria ma ngiri 50, na he was promised to withdraw the money plus earnings thutha wa mathaa 24. But shortly John Apple realized something fishy na kwambia gũteta grupu-inĩ ĩyo yao ya online business. He was removed, ũndũ ũrĩa ũramwĩkire stress, na thutha wa igeria rĩake rĩa kwaranĩria na mentor wake Ruth wa Dubai went unsolved, na arakorwo akĩonania stress yake cia gũkonwo mbia ciake, even revealing that was the only money he got. Na igũrũ rĩa ũguo ena thirĩ wa mũndũ wa ngiri 27 which he had not paid. John Apple showed and expressed himself falling into depression shortly after mathaa 24 hours gũthira na ndaigana gũtũmĩrwo mbeca ciake plus the earnings. Furthermore, being blocked on the phone nĩ ene kambuni ĩyo ya online na kũrutwo WhatsApp group ĩyo yao ya kũigithia online. So depressing situation. Ici arĩ imwe cia messages ciake ta ũrĩa cirekereirio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ celeb ũĩkaine ta Brandon wa Karanja, akiuga John's brother reached me last night and we had a huge conversation. John Apple was scammed with this online investment. Heartbroken emojis. Sad indeed, it is very sad. Conversation ici igĩtheria ndeto igũtambĩtio ng'enda-inĩ ĩgiĩ John Apple and witchcraft manenos. Catherine Jabi akiuga if you sense someone is depressed, don't wait for tomorrow. Crying emojis. Take it up immediately. I'm mourning my brother who had depression and we couldn't realize depression is real. Tũgĩthiĩ na mbere gũtũma pole citũ, pole sana kũrĩ arata a John Apple family and to his parents, naguo moyo wake ũgĩe na kĩhurũko gĩtathiraga na waragĩrwo nĩ ũtheri wa hingo ciothe.